Ndakugeithia murata na mwiroreri wa Rwega rwa Mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Rwega rwa Mana haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tukomaniriria tugekirana hinya ona tugatuika a kuhoyanira na nigetha tutikagie no mwe witu ukuhotwo ni rugendo kana rune hinya no tugakorwo twiho ni undu wa mundu na uria ungi na niguo mandiko maratwira ati umanagiriria mundu na uria ungi na makiria o uria murena muthenya ucio ukuhiriirie ndina thayu nimenyeirwo ni Ngai ninyonete wega wake na utugi wake ona kwagia heho ngoro yakwa ino rugari ni undu wa Ngai uria twihokete ona ni undu wa gwikenia nake umuthi ndira tunyitanire na Phyllis Budia mena Sami Irogo tuina rwimbo rwao rwimbo twendete rwitagwo atia muheani na mutugani tondu Ngai witu ni mutugani na ndete kia Ngai ni eguturathima na tumiririe tukinyitanira twi hamwe ndugikire nguo cia kigoco Phyllis Budia mena Sami Irogo muheani na Ngai ni eguturathima na twike wega tukiina tuli hamwe amen. Ngai witu akiri muheani na ni mutugani mwathani rogocio ritwa riaku rirotio Eni Ngai waku na ithue mukwio kidari ndiakahoto na marenda Kenya wa gukunguria kunitura kugota na kuonana tunetoweka wega mundu wingarariye ndio kanaga muheani mutugani umoya maweko makuneo ikaine kumotene nituigwite ona riu ndutiite gwikana wega kuri muthenya kana utuku ni Ngai rucine rwaine tuko oro ibisiode tondu ndathimishe kwitigire merida eraya muheani iwe mutugani umoya mawiko maku niuikaine kumotene nituigwite ona riu ndukinyite wikana wega amen. Ngai witu ni muheani na ni mutugani na ngumo ya maundu maria ekaga ikiuikaine kiuria kiria ingikuria muthenya wa umuthi ni uparticipataga kwandirira ngumo ya uhotani wa Ngai tukoretwo tukiaria horo wigie hitho cia witikio na ira ni turonire ati Ngai witu ni Ngai wa kirikaniro ni arikanagira na andu na akahingia na ni kuri andu matingiarirwo makiririkana etagwo the covenant God kana Ngai wa kirikaniro na makimunyita makimwira mwathani ungikahekana ni ngaga gucokeria na kiheo mwana aria makira Ngai ukiheo hotani bara-ini ni ngagwikira undu muna na Ngai akimonekana iwe nawe riria withiri kota ngikinyitirira Ngai wa kirikaniro nituguthie na mbere na topic muthenya wa muthi no muthi ndira turorere hitho cia uhotani especially thiini wa uira witu ungithoma thini kuria kugurerio 12 muraini wa 11 kugurerio ni Revelation 12 verse 11 yugaga atiriri nao ni mamutoririe na undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa kiugo kia uira wao na matiga na kwenda kuhonokia mioyo yao ona matuika agukua uhoro wigie oira uria turutaga uhoro wigie ubori wa tunua twitu ni gukoragwo na victory yokaga through our testimonies maundu maria tura testify na reke njuge atiriri maita maigi Ngai angenda gwika undu munene thiini wa muturira waku ambagiriria na gwika tundu tunini agagwikira kaundu kanini ndio kana uririkane riria arutwo maheirwo tumigate makiona kiama kinene muno migate 5 na thamaki 2 Jesu akimultiply na ikihota kufidi andu aige muno hina ne makenire muno no kwiciria ne makienjoire makiriganirwo ati Ngai ekaga kaundu agikuhaririria ni undu undu gioroka
tondu hwaini o ucio nditu maragithi gukira iria ria Galili ithe gutia kigia kihuhokanio kinyamona ta meguthira na manjia kuria Mwathani don't you care ati ni gukua turakua. Jesu amaririkanire ni muraririkana ira mukiria migate ina mukiria thamaki na mutiramenya kuria agikono njiki undu ucio munene ri niki kingigiria mwage kunjitikia ati ono uyu ndireka muthenya wa ona haria murahitukira muthenya wa umuthi no ndimuteithie kana no nduike wa kumuhonokia. Ngai nĩ ekaga maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũira kũrĩ ithuĩ na kũrĩ arĩa matarigicĩirie atĩ kahinda kangĩgoka tuone ũndũ ta ũcio kana tuone ũndũ mũru makĩria nĩ agatũhonokia. Na nĩ kũrĩ mũndũ warĩ expert na kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũira ũrĩa Ngai atũheaga. Nĩ waririkana kamwana getagwo Daudi. Daudi rĩrĩa onire Goliathũ ndonire danger tondũ nĩ aririkanire wĩhokeku wa Ngai matukũ marĩa mahĩtũkĩte. Nĩ aririkanire Ngai akĩmũhonokia kuma kure muruthi akiririkana Ngai akimuhonokia kuma kure ndumba kana kuma kure thu iria cia mukoraga na akimenya ati angikorwo Ngai ni ahonokirie kuma kure muruthi ri angikorwo Ngai ni ahonokirie kuma kure ndumba ri akire na hinya neno hoti wa kuhonokia kuri giant ino etagwo Goliath na reke ngwire Ngai ni atuikire wa kumuonekanira akigia no horo wa kumbura ona ararugame mbere andu akamera atiriri Ngai uria wa akamwira Ngai uria wa honokirie nigweraga Saũlũ Ngai uria wahonokirie kuma kuri muruthi na kuma kuri ndumba ena hinya wa kuhonokia kuma kuri mundu uyu kana kuma kuri irimu rĩrĩ rĩetagwo Goliathũ irimu rĩrĩa moragira. Uira waku ukoragwo hana atia wĩgiĩ maũndũ marĩa Ngai anakuhonia? Ngai uria wahonirie malaria no ahonie kinya COVID ino ndirahitukira muthenya wa umuthi. Ngai uria wateithirie mwana wakwa agikira kirathi kia mbere ona gia keri na gia gatatu ona riu agika kirathi kia 8 kana kia form 4. Ngai ucio ni egukorwo ari hamwe nake. Ngai atuheaga maundu na nigetha matuike uburi thiini wa miturire itu na tuone maundu maria Ngai agitwikira tondu character ya Ngai kana strength itu na confidence to ya muturire ibase to na character ya Ngai. Ngai uria uratuteithirie ira ni ugututeithia umuthi na ni ugatuteithia rucio no tuhote kurora into the future twina confidence ni undu wa mawira maria Ngai anatwikira na maundu manene maria Ngai anatwikira twina confidence ati ucio urekire uguo ira ona umuthi ni egwika na rucio ndagatutiga no agatuteithia. Uburi wa uira waku ri ukoragwo hana atia wonaga kaundu kambereria koinaina marumaku makambereria fellowship ukariganirwo haria Ngai arakurutite ira haria Ngai akurutire last year no kariganirwo ati Ngai uria wari kuo niwe uri kuo na niwe ugatura kuo. He is the same yesterday today and forevermore. Na nikio Ngai atwikagira maundu thiini wa miturire itu nigetha tugie no horo wa kumbura na nikio koragwo ari wega kurutira andu ira yukera andu ni ndirari ngari niragia na mutino na Ngai arahonokia. It becomes confidence igakuhe confidence ikomereria andu aria angi no amenya tumagiririo ni uira uria Ngai ekeire andu thiini wa kiugo giake uira waku uria Ngai agwekeire no ungiomereria muthenya wa umuthi no ungiomereria ni mamutoririe ni undu wa kiugo kia uira wa tunua twao ni uira uriku urutagira andu ukera uria Ngai agwekeire uhotani uria Ngai akuhete bara iria Ngai akurwirire na gatuika wa gwika atia wa kuhotana. Ngai ndekaga gutire njiraga andu with God there are no wasted experiences. Gutikoragwo na experience ati cia ku enjoy gutire kindu wasted hau urahotanire muthenya wa ira ni tondu Ngai no ende uhuthire that opportunity uthie wire mundu uri ungi uria Ngai aragwekeire nigetha mundu ungiomererio angikahitukira handu ta hau amenya ati no ahote gwika atia Ngai no ahote kumuteithia. Na ni ikoragwo power ya our testimonies maundu maria Ngai agitwikira twitikagia tondu ni tui uira uria Ngai ekeire andu aria angi uria Ngai agwekeire nu giteithika na uira ucio na nikorwo Ngai atuhe courage na atumiririe tutige gukira tumbure uria Ngai atwikeire na nitukagia na confidence in future ya gwitikia ati Ngai uria watwikeire uguo ona umuthi ni egwika ona rucio no agwika. Na nikio turaina rwimbo rwa Phyllis Mbuthia mena sameirwo ngumo ya mawiko ma Ngai ikiwekaine kota ngige contribute kwira andu ngumo ya mawiko ma Ngai maundu maria Ngai itwekaga tucokerere Phyllis Mbuthia mena sameirwo ngumo ya mawiko maku Mwathani no tamiwe ni oyekaine ona nitumeinaga Mwathani urogocwo na ritwa riaku rirotika. Hallelujah.
kumoya Emmanuel ikioekaine ni agweterera Israeli metereire megobo anangu wa uhotani gose sitonira kugosa kofafa kuhokwa kwa rushine mueani uigo turani kumoya maweko makemeo ekaine ni kumotene neto igwete onare udokiete wekana wega ayo kemwe tsoide gukira Sara Sara inakuro ine wake ida Zikuga mideko Sanoko ine wake Ona mideko Usine mueani Uibo turani Kumoya maeko makune oikaine Kumotene Neto igwete Onare udotiete wekana wega mueani Uibo tugani Kumoya maeko makune oikaine Kumotene Neto igwete Onare udotiete wekana wega. Amen. Onare ugai wito no arekana wega. Thie na mbere kumwihoka, thie na mbere kumbura uhotani uria Ngai akuhete. Wire andu uria Ngai aragwikire. Iyo ni maheaga courage ya gutrust Ngai ni undu wa rucio. Uguo another strategy. Ithuĩ ĩngĩ ya uhotani wa mbara cia kiroho ni kumbura. Ni mahotire ngoma ni undu wa umburi wake. Watu ni watu wao. Ngai amurathime na mwike wega. Ndagucokeria ngatho Jane David ni undu wa kwirorera ona ni thengio ni undu wa message yaku. Twambararia wetekio wito niguo Ngai atuhotanire. Yes, ira andu uria Ngai agwikire nigetha mundu ungi omiririo ni wira waku. Mwathani agoco. Reka tuhoe na tuwe Ngai atuonekanire muthenya wi wothe. Nitwagucokeria Ngai thwa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutumiriria na gutwikira hinya na kigo giaku muthenya wa umuthi. Na waturirikania ati nituhotanaga ni undu wa uira wa tunua twitu. Na riu thina ni ati maita maingi wana tuteithia no tukaga kwira andu uria tuteithitie, tukaga kwira andu uria uratuhotanire, uria turari arwaru no uratuhonia, uria turaharite no uratuhe mbeca, uria mirango iratumanite no uratuhingurira mirango, tukaga kwira andu ngumo ya wihokeku waku. Na turia twathoma muthenya wa umuthi ati nituhotaga shaitani ni undu wa umburi wa tunua twitu. Na no hoere my brother na my sister aria mathikiriria muthenya wa umuthi umahe courage ya kwiraga andu aria angi maundu maria umekire Mwathani. Na to uguo riria morito mamakora ukamaririkanagia uhotani uria wana mahe au kabere na nigetha mahote gukwihoka ni undu wa uhotani riria makinya morito-ini ma miturire. Nitwaguteana nitwagucokeria ngatho. Reke uira waku Mwathani wonekane thiini wa family citu, thiini wa motungata maitu, thiini wa mawira maitu, thiini wa biashara citu, ona thiini wa bururi witu. Na nigetha maundu maria turathii na mbere kwihokera muthenya wa umuthi tukorwo twinama ati ni ukumeka tondu twina uira wa maundu maria watwikiire matuko mahitukite. Gitutongorie no twikega muthenya wi wothe, tha ciaku no tigwa kwitutongorie naguo uira wa uhotani utwike wa kuonekana thiini wa hema cia andu aria makwendete. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Ni mamuhotire naki ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa umburi wake. Watu ni watu wao. Rathimwo ni Ngai no tinde thayo ni ngwendete. Asanti. Thengio muno ni undu wa kwirorera.